Negweciria ni murona bahasha na maratathi mandikitwo guku, especially ni undu wa social media. Ni twarekanire ni tugukorwo tukiiga indo citu mahoya maitu, o mundu oke na sacrifice yake aige mbere ya Ngai, o mundu arugamie kigongona giake mbere ya Ngai. Sacrifice yaku na maundu matano mari urenda kigongona gikuruirire, kigongona gigwikire. Ogwo korwo wina maundu matano na sacrifice woigirire haha, ongithia na mbere na kuhunjia kigongona giki ni gigukwaririria, na kigongona giki ni gigukuruta thina-ini, kigongona giki ni gigutuma ume haha we mutoria thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Umuthi ni kwaria ciugo nini ngienda kwaria uhoro wa faida ya kigongona kia Ngai. No uhoro ucio ni ndirakoretwo ngiwaria YouTube maita meri. No umuthi tondu twi kigongona-ini kia Ngai giki Ngai aratuheire, ni ngwenda twarie uhoro ucio nigetha tumenye gitumi kiria gitumaga Ngai atuhe kigongona. Mwathani agocwo. Niki kigiragia tuhoere handu hothe, ona thiini wa nyumba eno riria twakaga kiuria kia mbere kigongona gigakorwo ha. Bwana asifiwe. Eno ti stage, giki ni kigongona. Mwathani agocwo. Giki ni kigongona, na kigongona-ini niho iguru ricemanagia na mundu, divinity icemanagia na mundu kigongona-ini, na nyumba ya Ngai ni kuigagwo kigongona nigetha mundu eitururira ho Ngai agacemania na mabataro make. Kwoguo eno ti stage, giki ni kigongona. Haha niho tucemanagiria na Ngai, na gitumi gia kuiga indo ici citu ciothe haha ni tondu ni tukwenda kigongona giki kiandikitwo ritwa ria Ngai thiini wakio, giki Ngai atawaraga na giki Ngai aragia, gitutetere ithuothe na gitume tume mbara-ini na maundu. Ningoretwo ngiaria kuria YouTube twina matini uhoro wa kigongona gia kwanyu mucii, kigongona gia itura ria kwanyu, kihumo. Na andu ni maruite mbara nene muno, ni magereire maundu maritu muno kugerera mithingi na ihumo cia kwao mucii, kugerera mithingi ciumanite na kinya kuri andu marutaga wira. Ni ndaririe kinya ngiaria ni kuri kinya magongona maitura. Bwana asifiwe. Ni kuri itura ungiingira muturire waku uthire, uroete direction njega uguo muturire waku wambie kuhura makona. Tareke ngwire ona andu athi ni moyo uguo, na ndikarie cia Sifu na akorwe guku na ndari aranjira. Bwana asifiwe. Sifu ira ndathie kumugeithia undu uria aranjirire ni tukenete muno, ni tondu wa Ngai gutuhe kigongona itura. Na aroiga ati kigongona kia Ngai kingiuka handu irima ciothe cia itura riu no muhaka ciharuruke, no muhaka ciothe ciathikire kiugo. Ni Sifu uranjirire uguo. Bwana asifiwe. Ndiroiga we ona ndui ni njaragia horo wa kigongona. Aroiga kigongona kia Ngai gikwambarario handu, no muhaka kiria kingi giothe kiaragia hau gituike furati na kiinamirire kigongona kia Ngai. Noguo ndina gikeno ni tondu ndiramenya Kasarani angikorwo kwi thauti ingira thamakaga kinyume na thauti ya Ngai, no muhaka ekire thiini wa ritwa ria Jesu, katika jina la Yesu. Ndiwe kana ni witikitie umuthi kigongona ni gigukwariria, umuthi kigongona ni gigugutetera, no umuthi ni ukuma haha wi muhotani thiini wa ritwa ria Jesu. Kigongona niki? Ndauga kigongona ni haria hamuritwo, haria mundu acemanagiria na Ngai. Bwana asifiwe. Hau niho Hana athire mbere ya Ngai, ageiturura muoyo wake, ageitirira ngoro yake hau, Ngai agicemania nake akimuhe Hana kigongona-ini kia Ngai. Hau niho Elija athire akiuga umuthi akihura githuri. Bwana asifiwe. Handu haria ungihurira githuri no kigongona-ini kia Ngai. Uwi Ngai no wihurire githuri kigongona-ini. Elija akihura githuri akiuga umuthi ni tukumenya Ngai wa ma ni uriku, ni tukumenya umuthi. Na agiakira Ngai kigongona, na akiuga uri ugucokia na mwaki ucio niwe Ngai. Hindi yo ni ambite akahakikisha kigongona giki kia Ngai ni aiguithanitie nakio. Bwana asifiwe. Kigongona ni kimui, ni ambite kuhakikisha kigongona ni kimui. Na riria arugamire Biblia iroiga mwaki ukiharuruka,
na muthenya ucio gukimenyekana Ngai wa ma ni uriku. Kigongona kia Ngai niho tuthiaga hindi iria tumetwo thutha ni mbara, hindi iria tumetwo thutha ni maundu, hindi iria mbara yaturituhira, hau niho turagira Ngai agatuhonokia. Bwana asifiwe. He mundu urahuriire aranjira ararotire muraika arugamite na ruhiu, aronire muraika arugamite na rwanjora. Ndiramwira ukuona uguo mundu atenyeraga kigongona-ini kia Ngai. Daudi hindi iria mbara yamurituhire, riria atarire andu a Ngai, Biblia iranjira wega orire kigongona-ini kia Ngai. Munabii agioka akimwira nigetha witeithure mbara ino, tenyera kigongona-ini. Akira Ngai kigongona na wamwambarariria kigongona, Ngai ni egukuiguira tha. Ira ucio ngitio uguo. Yes, tio uguo. Bwana asifiwe. Ni twendete maundu mekikio uguo, no Daudi akirwo ni Ngai njakira kigongona, na agiakira Ngai kigongona, na Ngai oru uri ari naguo, marakara maria arakarite namo ni undu wa bururi, agituika wa kumaiguira tha, agituika wa kumahonokia, na agituika wa gutuma magie na hindi njeru, hindi njega itari ya ruo. Bwana asifiwe. Ota wira wayo ni ki? Ota wira wayo ni manifestation. Ota niho mutumia ingiraga atari mwana akoime na mwana. Bwana asifiwe. Kigongona giki no gitume ugie mwana, kigongona giki no gitume ugie muthuri. Mundu singo akaingira kigongona kia Ngai, Ngai akagura usingoness wake akamuhe muthuri. Ndireraga mutumia ungi anjirite ni ahingire chapter yo tondu ciana ni ikingihire. Ndiramwira gukiri no ngi wina ithathatu, we uramakio ni 4. Kwina ungi wina icio no nake no arenda mu ungi aramaka tondu ena 40. Ndiramwira kigongona-ini kia Ngai kwina angi mena 45. Kigongona kia Ngai haha niho manifestation yonekagira. Maundu maria kuria thi maremete, kigongona-ini kia Ngai haha niho mahotekekagira. Mutumia akaingira kigongona-ini agaiturura ngoro yake mbere ya Ngai, Ngai agacemania nake. Mutumia wetagwo Hana akiiturura mbere ya Ngai kigongona-ini kia Ngai, Ngai agicemania nake akimuhe Samueli. Bwana asifiwe. Kigongona no muhaka gikuhe testimony. Bwana asifiwe. Ni turi twaigua ciana cia ucio ngietagwo atia Penina, ni turi twaigua ria cietagwo, ni tucioi maritwa tondu itiumire kigongona-ini, no kio tutacimenyire, no kio tutacioi. Ari na ciana cietagwo u. Kigongona giki kingi kurekereria indo no muhaka greatness ekume thutha. Kigongona giki kingirekereria kindu no muhaka unene ukume thutha. Ni tondu undu ucio ndunauma kwenda-ini gwaku kana kwa andu, wauma kwenda-ini kwa Ngai. Bwana asifiwe. Yeka ni muranyita. Yes, kigongona-ini niho mundu aingiraga muici akoime pastor. Giki nikio kigaruraga aici magatuika ahunjia. Giki nikio kigaruraga ahuri umaraya, atumia aria marumagwo guo. Gikamagarura gigatuma magie na ritwa, gigatuma matuike sister so and so. Bwana asifiwe. Kigongona-ini giki kuri andu makire akihituka uguo marauga tigana uria na agetwo ritwa riu. No kaguku tukamweta sister Susan, ni gwitigira ndiretigira kuhuthira ritwa ria mundu gutigathuke. Agoka guku tukamubatithia tukamweta sister Susan. Na kigongona giki gigatuma ahumbo kindu gitagwo respect. Bwana asifiwe. Kigongona ira ucio ngi kigongona nie ngenaga ni Martin tondu twahunjia he rwimbo tucoka tukaina ati kigongona njika atia jaririria. Kigongona jaririria. Bwana asifiwe. Yes, nderwo njire andu horo wa M-Pesa number 0722 okoro wina karamu 33
7140. 0722 33 7140. Barrenness igikinya kigongona-ini no muhaka kugie na fruitfulness. Bwana asifiwe. Barrenness uthata ungireho kigongona-ini no muhaka andu maciare. Kana ni uthata wa biashara ni kuri andu moko mao ni thata biu moko maticiaraga kindu gia hutio ni moko no muhaka gikue. Hindi ria guoko kuu guoka kigongona-ini no nginya guciare, no nginya kugie na ruri rwa kuongerera. Ero cio ngiruri rwa kuongerera. Amen. Moko ona moko ni matuikaga thata na mangikuraga to thata ona kiria mahutia no muhaka manine. Na kigongona-ini kia Ngai kou nikuo maundu mau magaruragirwo. Kou nikuo destiny cicenjagiria. Bwana asifiwe. Mundu utari wira angioka kigongona-ini kia Ngai kou nikuo Ngai athanaga na gukagia wira. Bwana asifiwe. We utari wira umuthi kigongona giki kwina andu gigukiriria ite nigetha oneo. Kigongona giki kwina andu gigukiriria ite nigetha we wikarire thiini wa ritwa ria Jesu. Kwina andu aingi muno makoragwo matharaurite kigongona. Nie ndiri umwe wao tondu nie muturire wakwa wothe na andu aya me haha ndirakena tondu ni aira. Nie nduritio ni kigongona kia Ngai. Kigongona kia Ngai nikio kinginyitie hau. Ngiaria uhoro wa kigongona ndikoragwo na silent fear iria ranjira ta tari guo kana ti wega. Ngoragwo ndina confidence ni tondu kigongona nigiacenjirie muturire wakwa, nigiatumire ngie na future. Bwana asifiwe. Biblia yugaga atia Jeremiah 29:11, I know the thoughts that I have towards you. Ndetiguo Biblia yugaga ni njui meciria maria ndimwiciragia no nigetha meciria mau makinyanire. Na ninjiraga andu no muhaka we align na meciria ma Ngai. Ti kiugo utindage ukiuga na wina guku ona ni uthuire ahunjia na ni utindaga ukiuga ari tatiga wigue riu ni sadaka arenda gwitia. Tiga wigue no mbeca. Bwana asifiwe. Njuria ngwire uhoro wa kigongona uria gikaga. Praise God. Ni urenda gucenjerio muturire. Align yourself nigetha the plan of God ehinga iguru riaku. Have you aligned yourself with that plan? Bwana asifiwe. Kigongona giki nigetha gikwariririe ri no muhaka gikorwo gikuwi. Mwathani agocwo. Hana ndathire kuririra kigongona atari na sacrifice. Athire na indo akuwete agithie agiitirira ngoro yake kigongona-ini kiu na kigongona kiu gikimwaririria. Ndungata ya Ngai igiuka kimwira we ni kunywa nyuire. Bwana asifiwe. No rugano ruu rugithira ni ati Hana akigia Samueli. Hana agituika nyina wa munabii munene wathamakire bururi wa Isiraeli. Kuria miakere yothe aturite aririte igituika ya guthario na akiambiriria rugano rweru thiini wa ritwa ria Jesu. Kigongona giki andu aria maumetwo thutha ni roho wa thina. Kigongona-ini noho ungiohorera. Kigongona araika ake aria matumagwo giki nikio marangagira. Ni tondu giki kumagia haha niho uhoro wa muoyo umagira. Haha niho arekagiriria muoyo kigongona-ini kia Ngai. Tero cio ngitia kigongona. Amen. Ni wega gutia kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe. Nie miaka yakwa yothe ria ndanakorwo kanitha ndire ndathaka na kigongona. Ndaneka maria mangi mothe no kigongona ndire ndathaka na kio tondu nikio giatumire rugano rwakwa rucenjio. Bwana asifiwe. God changed my story. Ko kwina andu manjui ndi wa miaka 19 ndeto iria heanaga. Kwina andu manjui
ona itare na madigiri ona tiga ona ndarora muthuri we haria ndirenda kumurora ringi ndona akienda kuga ti 10 na kindu ni before. Bwana asifiwe. Na ndikwenda arie Mr. Giboro ndukarie ndeto icio reke cithirire hau. Cio ni citu nawe. Bwana asifiwe. To kwi mangiaria maria riu kinya cia kuraihu. Amen. No riria ndamenyire hinya wa kigongona, I connected myself with the altar. Na kigongona gigituma murugano rwakwa rucenjie. Bwana asifiwe. Yes. Ndenda kuga atiriri. Kigongona kia Ngai gicenjagia patterns cia generations. Uga generations. Yes, kuria gukoragwo generation curse. Kigongona kia Ngai nokio kingigotigithukania. Kigongona kia Ngai nokio kingituma kugie na njira, kugie na direction, maundu macenjie. Kigongona giki nikio njaragia uhoro wakio. Kigongona kia Ngai riria tugaga kigongona njaririria twaragia uhoro wa kigongona giki ni tondu kigongona giki no gikwaririe generation curse no ithire no ituikange na no ibunjangwo na turute wira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni maundu nyonete guku kwi andu mokite every Wednesday ni ngoragwo kigongona-ini giki ngihoera andu na ngimokaga na mathina ma generations ndira maria meragwo matingithira ona ni kuri mirimo iragwo ndingithira. No kigongona-ini kia Ngai kou nikuo mirimo yo iragwo ndingithira, kou ni kwithiragira, kou nikuo premature death irugamagirio. Kigongona-ini kia Ngai nyonaga andu mokite haha ungikinya kanjira nie na nie ngania witu agikua mwaka uyu ungiarakua mwaka uyu ungiarakua mwaka uyu na kuroka mundu hena oranjirire na kuroka mundu arauga riu ni nie next. Tamaka andu a Ngai andu guthumburwa na arerwo niwe next. Ndiramuria ni witikitie ati kigongona kiuru nigigubunjuka na kigongona kia Ngai gikwaririe? Aranjira ni njitikitie. Ndiramwira very simply kugerera thabihu iyo waigirira kigongona thio owe na confidence ati we ukoima thi no ni ukuru. Bwana asifiwe. Ukoima thi no ni ukuru. Tio nini mundu twana twitu niguo masaka ya marekwo. It is not fair. It is not fair. Kigongona kia Ngai nikio gicenjagia patterns icio cia generations. Na mundu akaina rwimbo rweru. Thikiriria. Kigongona kia Ngai ni point ingi ndirakuhe. Hau noho andu marehaga ngatho ciao. Haha niho andu moka kwira Ngai ndi wega. Haha niho andu moka kwira Ngai tumite kuraihu nawe. Mwathani ni unginyetie guku ni unyonetie wega waku no tugi waku kigongona-ini kia Ngai. Hau niho andu mathiaga gwika uguo. Bwana asifiwe. Aria mathiaga gwicokeria ngatho haria bypass. Mwathani agocwo. Mekuo wakiigua metikia. Kwina andu agwicokeria ngatho bypass. Utanathie bypass ambi otenyere kigongona-ini kia Ngai wambi ucokie ngatho tondu kigongona kia Ngai kinya rire twathie na ngatho Ngai ni arekagiriria kiugo. Hau niho Ngai aragiria. Ngai ni aririe ibuku ria Genesis 8 kamuhari ga 20 niguo tareke tuthome tuigue uria ariria kiuga kiambiriria 8 kuma 20. Uyu ni Nuhu atuire thabina-ini thiku 40 andu magikuothe gukiaga andu angi akiuma agikora ino ni thi na Ngai uria ugite ni akamenina ni amenina andu othe ni mathira. Akiuga riu nie ni ngurutira Ngai igongona, nie ni ngwakira Ngai kigongona ndimurutire igongona ria gucokia ngatho. Tathikiriria verse 20. Nake Nuhu agiakira Jehova kigongona
agitwara nyamo emwe cia mithemba o wothe uri utari mugiro na ona imwe iria cia njoya agiciruta cire mahaki ma njino. Verse 21 irauga atiriri, nake Jehova akĩigua ati mucingo wa nyama icio ni mwega. Ningĩ Jehova akĩĩra na ngoro, tathikĩrĩria, ona ndanera Nuhu, ona ndanathi kwaria na Nuhu, nĩ gũkena kũrĩa akenire rĩ, nĩ gũkena rĩrĩa mucingo waumire rĩ, rĩrĩa mucingo wathiaga igũrũ rĩ, oigire atiriri, eerire na ngoro, ndigacoka, nĩ Ngai ũrĩa yarĩria, ndigacoka kũnina andũ aya, ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngamanina, ndigacoka gũthahĩria andũ aya tĩri rĩngĩ, nĩ gũkorwo methugunda ma ngoro ciao nĩ ithugunda rĩkoragwo, mathugunda makoragwo marĩ o moru kuma nini-inĩ wao. Yani Ngai agĩtuĩka mũndũ understanding. Bwana asifiwe. Ngai agĩtwerewa atĩ kuma nini witũ tũrĩ andũ a mathugunda moru, tũtieciragia wega, akiuga rĩngĩ ndikanina thĩ ĩno rĩngĩ, ndikamathahĩria rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ungithoma ibuku rĩa Samueli wa mbere kamuhari ka 7, 1 Samuel 7:7, Biblia ĩroiga atiriri, rĩrĩa andũ aya megwĩtwo Afilisti maiguire atĩ Aisiraeli mekũrĩa Mizipa, rĩrĩa maiguire mekũrĩa Mizipa, magĩũka nĩgetha mamahũre, magĩũka nĩgetha marũe nao. Narĩo Isiraeli rĩrĩa maiguire nĩ akore, makĩigua Afilisti nĩ gũka mokĩte, Biblia ĩroiga makĩguoyoha, makĩgĩa na guoya warĩ mũnene mũno, na makĩinaina. No hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ aya marĩ a Ngai nĩ moĩ thiri, magĩtenyera kwĩ ndungata ya Ngai Samueli, magĩtenyera. Tathikĩrĩria ũrĩa mamwĩrire. Ngwenda gũthoma 8. Ciana icio cia Isiraeli igĩkĩra Samueli atiriri, menya ũtige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atũhonokie, atũrute moko-inĩ ma Afilisti. Andũ aya nĩ monete ũgwati, nĩ monete nĩ mekũhũrwo, no makĩmenya thiri yao ndĩrĩ ũgĩ-inĩ wao. Kwĩ ndungata ya Ngai, ndungata ya Ngai nĩ kũmenya ũrĩa ĩgũtũthaithanĩrĩra kwĩ Ngai. Thikĩrĩria verse 9, haha niho ndĩrenda wĩigue mũno. Nake Samueli agĩkĩnyita kagondu ka nyondo-inĩ, agĩkaruta gatuĩke ihaki rĩa gũcinĩrwo Jehova karĩ kagima oro ũguo. Ningĩ Samueli agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Aisiraeli, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro. Bwana asifiwe. Agĩkaĩra Jehova nĩ tondũ wa Isiraeli, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ akĩruta kagondu ka nyondo-inĩ karĩ kagima, agĩcoka agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli. Bwana asifiwe. Niona rĩrĩa ngũthomaga ũhoro ũyũ nĩ menyire Ngai nĩ endete kũigua mũcingo mwega. Ũndũ ũcio nĩ ndĩũthomire na ndona biũ. O ta ũrĩa mũndũ aiguaga choma cianunga handũ ũkaigua ta ũretwo kuo ona okorwo ndũrĩ mwĩte, ũguo nĩguo ndona. Onake Ngai nĩ akenagio nĩ mũcingo. Tathikĩrĩria verse 10. Na rĩrĩa Samueli arutaga ihaki rĩu rĩa njino rĩ, Afilisti magĩthengerera hakuhĩ nĩguo mahũrane na Isiraeli. No Jehova akĩrurumĩra Afilisti marurume manene mũno mũthenya ũcio, akĩmanyarithia mũno. Bwana asifiwe. Akĩmaguoyohia mũno mũthenya ũcio makĩhũrwo. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mũcingo wathiaga igũrũ, rĩrĩa mũcingo waumagara, Ngai akĩwĩigua, akĩharũrũka na marakara, agĩũka kũũrĩria ciana cia Isiraeli, agĩũka agĩtũma Afilisti mahũrwo na manyarirwo. Okire akĩrehe thunderstorms, akĩrehe marurume manene mũno kũrĩ wa Afilisti, na Afilisti mũthenya ũcio makĩhũrwo. Mwathani agocwo. Kĩgongona kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũracokia ngatho, hau niho anja yaku yumaga, hau niho Ngai aragĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ũtenyeretio nĩ thĩ, kĩgongona-inĩ kĩu
hau niho weteithuraga, hau niho muturire waku ucenjagia, hau niho Ngai akuheagira testimony, hau niho rugano rwaku rucenjagiria. Mwathani agocwo. Nie rwakwa rwacenjairie kigongona-ini na korwo kuma na time andu aingi ni mangiaria uhoro ucio tondu nie rwakwa rwacenjairie kigongona-ini. Ona ngwiciria ni undu uria nderutĩire muno ri na kwineana Ngai akiuga uyu onokorwo ni kuri andu matakorwo mariete no riu ni uria makiyendithĩrĩirie metindĩkĩrĩirie ngikirwoka. Bwana asifiwe. Ero cio ngikaba kwiyendithĩrĩria kwi Ngai ti kwi mundu, kwi Ngai. Nie ndetindĩkĩrĩirie kuo, kuu ni kuo ndetindĩkĩrĩirie. Bwana asifiwe. Kinya Ngai akiuga o we uretuma guoka we uka. Bwana asifiwe. Na ni wega gutungata rungu rwa tungatĩriega. Amen. Ni wega gutungata rungu rwa tungatĩri ki ega, tondu hau mundu ni arutĩkagĩra, hau mundu ni atuĩkaga kĩrĩa Ngai endire ũgatuĩka. Ĩra ũcio ũngĩtuĩka mwathĩki, thĩna waku ni karoto kanini ũguo, karoto kaigana ũguo gagatũma ũtenyere kwambĩrĩria handu. Bara ĩrĩa hũrĩtwo gũkũ bishop ni andũ aingĩ haha makĩnjĩra atĩ ndĩ mũcerere ni kwambĩrĩria wĩra ni nene mũno, no kaba ihinda rĩaũ, kaba ihinda rĩa Ngai. Ndanerwo bishop, ngerwo nĩkĩ ũtambagia, karĩ kĩ ũtambagĩrĩria. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Ĩra ũcio ũngĩ eterere ihinda rĩa Ngai, because ihinda rĩa Ngai rĩakinya, he will make everything beautiful. Bwana asifiwe. Uga kĩgongona njarĩrĩria. Yes, kĩgongona nokĩo kĩ-appointaga generational leaders. Bwana asifiwe. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga atongoria arĩa megũtũra matongoretie even in generations. Amen. Musa arutirwo kĩgongona-inĩ, athire akĩhithwo maĩ-inĩ agĩtũra mũhithe. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai wamũhithire gĩkabũ-inĩ kĩu, nĩ Ngai wamũhithire na Ngai amũhitha muthenya ũmwe agĩtuĩka wa kũmũhũthĩra na njĩra nene. Andũ arĩa manarutwo manatuĩka sacrificed, andũ acio Ngai anamahũthĩra. Bwana asifiwe. Samueli arutirwo mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai agĩtwarwo. No mũthĩ ũyũ tũthomaga gũtirĩ mũnabii ũngĩ wathire bũrũri wa Isiraeli mũnabii ne jaji thutha wa Samueli. Samueli agĩtuĩka a generational leader. Tũtanambĩrĩria kũgĩa na thamaki, Samueli niwe warĩ mũthamaki wa mũico na niwe warĩ mũthamaki wa gũtungata mũthamaki na mũnabii. Kĩgongona nĩkĩ appointaga generational leaders. Bwana asifiwe. Kĩgongona gĩgagũtigithũkania na mbara na iũndũ cia kwanyu mũciĩ, gĩgagũtigithũkania na limitation. Kĩgongona gĩkaria gĩkoiga ũyũ nĩ wakwa, no nĩ egũtungata, no nĩ egũcenjia history. Ndĩretĩkia ndĩraria na andũ megũcenjia history ya kwao mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa kũreragwo gũtirĩ direction, kwambie kũgĩa direction. Bwana asifiwe. Kũrĩa kũratuĩkĩte kinya gũtirĩ thome wa kũingĩra, kũgĩa thome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kũgĩa thome wa kũingĩria ngari. Generational leaders. Amen. Ngai arutaga andũ kũraihu. He karũgano ndaheirwo ndiũĩ kana no wega gwĩkaheanĩra haha kati wega no kũngĩgathũka bishop aya othe me haha nĩ makahoera. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarĩ nda ya mami witũ rĩ, mami witũ arĩ mũnini mũno, arĩ wa mĩaka 16. Ndĩ nda ya mami arĩ wa mĩaka 16. Baba gũkũ wũi Ngai. Wũi nĩ
nĩ gwatuĩkire o nĩ mũnini mũno nĩ ambe arute kamundu karĩkũ gaka nĩgetha thome no nĩ arĩa rĩu magĩciarĩte mũtumia ũrĩkũ nĩo moigaga mwana ũyũ nĩ mũnini nĩ ambe arute kĩrĩa kamũrigo gaka kambe kaigwo thĩ nĩgetha mũndũ ũyũ atho nowe tondũ arĩ na kĩoneki ndetĩkĩrire gwĩka atĩa Ngai hihi nĩ amuonetie ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ gũtingĩrĩ na synagogue of hope korwo nĩ ndatwarirwo na kũu gũikagio rĩu niĩ ndeto icio na ndaciguagĩra mathiko-inĩ ma ũcio mũtumia ũcio waugaga njĩkwo ũguo ndaciguagĩra o kũu atumia makiuga karĩa nĩko keragwo karutwo karĩa. Bwana asifiwe. Ngai nĩwe appointaga greatness. Ngai nĩwe ohakaga na ka appoint greatness. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma aingĩ moime gũkũ marĩ ahotani moime gũkũ mena testimony na moime gũkũ mena direction. Nĩ kũrĩ andũ maingĩrire gũkũ no nĩma ona rũciũ ndoĩ arokĩra thiĩ kũ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha kĩgongona gĩkĩ gĩtũme ũgĩe na direction na gĩtũme mĩrango ĩhingũke na gĩtũme njĩra ihingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Kwĩna andũ maingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ na kinya biacara matiũĩ nĩ atĩa maica matiũĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ no kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtũma ũgĩe na direction na nĩ gĩgũtũma maũndũ magĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ Jakubu amenyanire na Ngai kĩgongona-inĩ. Jakubu acemanirie na Ngai kĩgongona-inĩ hĩndĩ ĩrĩa thiaga kwa mamawe arĩ confused torĩa ndĩramenya andũ amwe gũkũ nĩ confused nĩ ũkinyĩtio mũico nĩ maũndũ magakuma thutha. Jakubu nĩ kũũroraga ndakae kũũragwo nĩ mũrũ wa nyina no agĩkinya handũ agĩkoma na handũ hau harĩ kĩgongona kĩa Ngai hetagwo Bethieli kĩgongona kĩa Ngai agĩkoma akoma Biblia ĩroiga akĩona ngathĩ yumĩte igũrũ ĩkahutia thĩ ĩhutĩtie matu na ĩkahutia thĩ akĩona araika makĩambata na magĩikũrũka na akĩona mũrũ wa mũndũ arũgamĩte ngathĩ-inĩ ĩyo na akĩmũhe promise akĩmwĩra nĩngathiĩ nawe nĩngatũma ũnenehe nĩngatũma ũgacĩre na nĩngagũcokia haha ngũnenehetie na ngũrathimĩte. Ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwĩna andũ Ngai ekwaria igũrũ rĩa ũmũthĩ na nĩmekumagara na nĩmagacoka haha Ngai amanenehetie Ngai amaramĩtie na Ngai amatuĩte andũ anene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga gwĩtigĩra mbara iria ũragerera tiga gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkuanĩtie. Ũmũthĩ kĩgongona wĩra wakĩo nĩ gũkuithio mĩrigo. Bwana asifiwe. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũkuĩra mĩrigo gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkua mĩrigo itũ yothe. We ũtarĩ na direction we ũraigua kinya kaba kwĩyũraga. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa gũtũũra. Uga nĩguo mũthenya waku wa gũtũũra. Nĩ ndona nĩ wauga. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gũtũũra nĩ tondũ kĩgongona kĩho gĩkĩ wĩra wakĩo nĩ gũkua mĩrigo gĩkĩ wĩra wakĩo nĩ gũkua mĩrigo itũ yothe tũkaũkwo Ngai agatũringĩra ciama ciake. Nĩ ndĩramenya ndĩraria na andũ maratwĩrorera kuma kũraihu na kuma gũkuhĩ no nawe no ũconnect na ithuĩ kũgerera namba ĩyo ũrona screen-inĩ yaku no ũconnect na ithuĩ kĩgongona gĩkĩ gĩkwarĩrĩrie na torĩa Bishop augire kĩgongona gĩtithiagwo na sadaka gĩthiagwo na sacrifice. Sacrifice nĩ kuga kwĩrutĩra gwaku guothe. Niĩ no nemwo nĩ kũmenya kwĩrutĩra gwaku guothe kũigana atĩa no we kwĩrutĩra gwaku guothe ũngĩgũtwara kĩgongona-inĩ kĩgongona no nginya gĩgũtetere kĩgongona no nginya gĩkũrũĩrĩre. Ndagĩka citarĩ haraihu nĩ ndĩrenda tũingĩre kũhoya kũmomora magongona mothe moru na kwambararia kĩgongona kĩa Ngai na kũgerera thabihu ici. Kwĩna andũ mandĩkĩte o mũndũ maũndũ make marĩa arenda ũmũthĩ mamomoke marĩa arenda ũmũthĩ meherere mũtũrĩre wake matigane nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna andũ matũmĩte kinya na email ciĩ gũkũ
maundu maria marenda mamomoke. Bwana asifiwe. Kwina oroiga, my prayer request is me and my family to be delivered from backwardness or generation curses. Wow. Na hena oroiga ati, my apostle, my prayer request is God to bless my family and my son's visa to be processed and for desire of my heart. Amen. Arenda green card ya mwana wake. Kigongona nige kurekereria green card iyo thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria kureretwo not qualified. Kugera kigongona giki ndugamita nigetha ndagathe qualified. Kigongona giki nigigutuma atuike qualified. Bwana asifiwe. Atakire andu Ngai ni ethaga andu qualified. Ngai ndendaga andu qualified. He qualifies the called. Ngai ndatwetire ni undu wa qualification. A qualify agari etete Martin. Kiyo mwere ku ndirari gutire kindu. Gutire. Rokongo beri. Ko tiga Ngai ungirutira mundu ku. Tiga Ngai ungirutira mundu ku. Gutire mundu ungikuruta. Ko Martin ungietereire mama wanyu agoka. Ungigatura wetereire. No gweterera Ngai ni kwega. Ati umothe turago celebrate the other. Kumona ko ndaiguire gugitwo gwetagwo hot body. Bwana asifiwe. It is God who qualifies the called. Ngai niwe qualify agarete. Kwina andu kinya marona tha ici makarigwa riu uri yari amenyire ri uhoro uyu. Bwana asifiwe. It is God who qualifies the called. Tiga kumaka. Kinya ne qualifications icio tare nacio cia wira. Okoro nduri wira toya guoko iguru uguo. Amen. Tha ici ndamutangathira kigongona giki kimutetere kuria mutare qualification muheo riu mawira thiini wa ritwa ria Jesu. Muheo mawira mwambie gwethwo thiini wa ritwa ria Jesu. No cio niguo wira wa kigongona. Kigongona Ngai akiheanaga nigetha qualify acio matari qualified. Thini qualify agari athomu. That is true, Bishop. Ithe tiwe qualify agari amena qualification. No Ngai a qualify agari amata. Acio matare Ngai niwo maqualifyaga. Acio matare kinya sura ya gutuika Mrs. Maqualifyagwo ni Ngai. Tondu aria Martin makire na indo ciothe iria itumaga mundu etwo Mrs. Ithe matikire nao. Menao no cio tare. It is God who qualifies them. Ogokira ugakora he mundu woiga nie haha niho Ngai andumite. Haha niho Ngai andumite. No tai na muthuri urenda muthuri ndirenda gukuhera kuma kigongona-ini. Kwa ndugatindi ugiciria horo wa neighbor. Tigana neighbor. Ithe ndurenda muthuri. Oya guoko. Thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aya mambie gucario. Macario kinya monwo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kwandikwa umuthi kigongona ni kiarekereiria thuri yao. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mutigatinde mukihanga gwetha ni mugwethwo. Mugwethwo. Atumia ni gwethwo methagwo ti gwetha. Bwana asifiwe. Ni ugwethwo thiini wa ritwa ria Jesu. Kwina maumetwo thutha ni ikuo. Umuthi acio kwao kwina premature death. Umuthi niguo mugutigithirio. Umuthi niguo gikuo gikurugama. Kalenda ya gikuo niyo turabunja thiini wa ritwa ria Jesu. Mweri imwe kesha twarikia kuruga mwaka Ngai akinjira ithaa riu ria thaa thita tudikire maundu. No mo wa maundu maria twirire tudikire ni tukanje every appointment with death. That is mweri imwe 2020 utuku ucio wa kesha Ngai agitwira cancel every appointment with death. Na gitongoria andu guku ngimera angikoro bangeirwo gikuo January ndugukua. Ukanje na tugikanja appointment mwaka mugima. Nie riria corona irokire
nerathuka muno ndiraga andu we cannot die ithuĩ tũtingĩkua appointment nĩ twekire atia cancelled we are not on that list no mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa maumĩtwo thutha nĩ gĩkuũ wakoma ũguo no andũ akuo makumĩte thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩkuũ cancelled. The appointment is cancelled in the mighty name of Jesus. Amen. They cancelled and it is done. Amen. They cancelled. It is cancelled in the name of Jesus. Oya guoko gwaku na iguru. Uga umuthi. Ndetigithukania na bara. Na ruruka. Na ndĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩothe kĩũru. Kĩnyumaga thutha. Kĩaragia igũrũ rĩakwa. Kĩroaga na niĩ. Ũmũthĩ. Kĩrekie mũtũrĩre wakwa. Kĩrekie destiny yakwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona kĩa Ngai. Ũmũthĩ. Njarĩrĩria. Ũmũthĩ. Tharia maandĩko moru. Na wandĩke history yakwa rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgama na magũrũ maku. Hallelujah. Gĩkuona kwa ngoma itire na hinya igũrũ rĩaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũtigithũkania na iroto njũru. Oh yes. Ndagũtigithũkania na atasi cia iroto. Oh yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. Ndagũtigithũkania na ũru. Yes. Inyuĩ mũratwĩrorera mwĩ diaspora. Yes. Ndamũtigithũkania na bara. Yes. Ndamũtigithũkania na kĩgongona kĩũru. Oh yes. Ndatangatha muohorwo. Oh yes. Ndatangatha mũrekererio. Yes. Destiny irekererio. Oh yes. Future yanyu irekererio. Yes. Arĩa marenda visa maheo. Yes. Arĩa marenda family irũgame. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh yes. Kĩgongona kĩa njohi. Ema. Ũmũthĩ bunjĩka. Ũmũthĩ bunjĩka. Bunjĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kũrĩa ciana ciĩtwo nĩ drug. Amen. Ũmũthĩ. Amen. Kĩgongona gĩkĩ. Amen. Kĩmarĩrĩrie. Amen. Gĩtũme mohorwo. Gĩtũme marekererio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Oya moko maku na igũrũ. Yes. Hallelujah. Amen. Oya moko maku na igũrũ. Oh yes. This is the day that the Lord has made. Oh yes. Ũmũthĩ no mũhaka destiny yaku ĩrekererio. Yes. No mũhaka future yaku ĩrekererio. Yes. Kĩgongona kĩũru. Ũmũthĩ gĩkũrekererie. Yes. Ũmũthĩ kĩrekererie mũtũrĩre waku. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh my God. Mwathani ndambararia guoko gwakwa. Oh Jesus. Na ndatangathĩra andũ aya kuohorwo. Yes. Ndamatangathĩra kũrekererio. Yes. Arĩa maingĩrire marĩ arwaru. Yes. Moime mahonete. Yes. Arĩa maingĩrire mena thĩna. Yes. Moime mena testimony. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. Kũrĩa kũrarĩ nduma. Yes. Rĩu kũgĩe ũtheri. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Yes. Kĩarĩrĩria andũ aya. Yes. Kĩgongona gĩkĩ kĩmarĩrĩrie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Lete hizi karatasi kadhaa. Hizo. Lete hata hii moja ya kuprint. Hallelujah. Inua mikono yako. Tunaomba. We are doing a prophetic action. Lete hizi bahasha kadhaa. Bahasha lete kadhaa. 2 3. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ũmũthĩ no nginya ũrekererio. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh yes. Ndambararia thabihu ĩno. Yes. Na ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩothe kĩũru. Yes. Kĩraumĩte andũ aya othe thutha. Kĩragiragia mathiĩ na mbere. Yes. Kĩrekererie destiny ciao. Yes. Kĩrekererie mĩtũrĩre yao. Yes. Kĩrekererie future yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bara ciothe cia ndĩra. Bara ciothe cia itũra. Tĩri wa kwanyu mũciĩ. Ũrekererie destiny yaku. Ũrekererie future yaku. Ũrekererie wĩini waku. Ũrekererie wĩra waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.